Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mazani gwazadi kahoto Ndiga maruge daide Dirwa ngaragu na nyota Mazani nduza itiregya na dhina na magerio Mazani wakwebere Ndiga soka kwa saitani Jeregereire mwoyo kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigethire na nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thini Muno muno Nikuti uliara Uraga soura kugio Deire kwedete mwana kia Jesu itu Ndiaga na mumenye Tondo timuru adamwa Igaria siraniro Saitania roto Osu Eido Ingeda tuviegedo Tuge kinyesa yuni Gekeno tukana iguru Twarekia kuhatana Nake saitani na doake Maikia mwakine mulu na meri meria narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote saitani mwene dumana ido Mazani gwazadi kahoto Ndiga maruge daine Dirwa ngaragu na nyota Mazani nduza itiregya na dhina na magerio Mazani wakwebere Ndiga soka kwa saitani Jeregereire mwoyo Ino ni Theophilus TV,
mũrata wa Ngai. Gũkũ gwa Theophilus TV tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Madaraka Day. Thaburi 17 kamũhari kemwe. Mwathani, igua kĩhoto gĩa ikaya rĩakwa rĩa ũteithio rĩthikĩrĩrie. Tega matũ ũigue ngĩkũhoya na kanua gatarĩ na ũhinga. Nikio Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩa Kawangware 46 Sokoni harĩa Tumaini Plaza. Nĩ Friday ya mbere ya tarĩki 4 mweri wa 6 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Karibuni nyote. Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndikaheo ndakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhotete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thirĩ hingo ngaconoko thĩinĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩra
harĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mungu nguvu yetu, gũkũ gwa Theophilus TV tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Madaraka Day. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mathiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arekwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ Mwathani. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya Jehova mũnene wa nene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũringaringa na gũtwarahũra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Watũgomithania nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra, ũgatũtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ ũthamaki wa gũtũũra nĩ waku, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩ na muoyo nĩ waku, nĩkĩo twĩrirĩirie gũtũũra nawe ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ ũthamaki waku ndũthiraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mbara. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ muoyo, na nĩ ũroimire gĩkuũ-inĩ na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetĩkia hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, ona ũtorania nĩ waku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ kiugo kĩrĩa tũkwaria haha nĩ gĩaku, gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tũkwanĩra mũno na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ gũtũtuga na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Ngai Ithe, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte we Ngai Ithe na ũkamũra, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩrathimo gĩaku we Ngai Ithe mũtũra muoyo, reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wamũrĩte rũcinĩ rũrũ. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Reke gĩkinyĩrĩre andũ arĩa wĩtĩte, na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma meharĩrĩirie kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ a mabũrũri ma nanja. Atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twahoya kũrĩithio na kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, no ũtugi waku ũkorwo ũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe mwene kanitha, nĩ tondũ nĩwe ũraũkuĩrĩire, na nĩ ũroka kũgĩra kanitha waku, na ndũracenjia na ndũraikara. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra, na watwĩhokera mĩhũmũ ĩno ya muoyo, na watwĩhokera yo nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie na twambararie rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. Ndakwĩra nĩ thengio. Maroho mothe marĩa maraire magĩthiũrũrũka rĩrĩa kuma nduma, na rĩu kũrĩ nduma, Jehova twĩtigithũkanĩtie na ũũru wamo, tũgakararia maroho mothe ma ndaimono, tũgakararia ndaimono cia mĩthemba yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩtino yothe, tũgakararia ndaimono cia mĩrimũ, tũgakararia ndaimono iria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irũgamaga mĩkĩra-inĩ ya njĩra,
nigetha ciohie thakame ya andũ aku, tunangĩte macoki mothe ma ndaimono, tũgakararia mahinya na magongona mothe maraira makĩrutwo. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Uge wothe wa ndaimono nĩ tũũkararĩtie, tũkambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania magongona marutĩtwo tene maharĩrĩirie atĩa, ta atĩ ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũthamakĩte. Hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mĩciĩ-inĩ itũ, hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mawĩra-inĩ maitũ, ona ũkonekana itindo-inĩ iria tũtindaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We mwene ũhoti, we mwene thayũ, na we mwene gĩkeno, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahitha gĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamatigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ na hinya, na nĩ ũgũthamaka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũgũthamaka bũrũri-inĩ witũ, nĩ ũgũthamaka mawĩra-inĩ maitũ, na ũtorania waku nĩ ũkuonekana. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe rĩa gũthikĩrĩria nyĩmbo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene hinya. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Menyai gũitĩrĩirio mũtirĩ kĩotheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio, nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka iruke menyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru ũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre.
ciothe mumĩonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũkanjigana na kiugo kĩa Ngai witũ gĩkandongoria na gĩkamenyerera. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio mahĩtũkĩte, hinya wa Ngai witũ no ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, na twĩ live ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube twĩ live, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa fan page twĩ live, arĩa tũrĩ mwena wa Theophilus TV tũrĩ live bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, makaunti matiganĩte. Wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ marĩa ũrehagĩrwo nĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na ngehoka onawe wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũtungataga Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtungataga na tũhoyaga Ngai ũiguaga, Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake, na Ngai wĩkaga andũ ake maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Jesũ ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mũtugi na nĩ mũheani. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciragia ũhoro wa mĩrimũ ya ndĩra, na ngeciria mũno ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa yetagwo tene ya ndĩra. Na kĩrĩa gĩatũmaga wĩtwo mũrimũ wa ndĩra nĩ kĩ? Mĩrimũ ĩyo rĩ, andũ mamĩkuaga atĩa na andũ mamĩciragia atĩa? Ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtũire mĩrimũ ya ndĩra. Mĩrimũ ya ndĩra rĩ, githĩ ti gũkiuga nĩ mũrimũ wa rũrĩra rwanyu, mũhĩrĩga wanyu, family cianyu? Mbona asifiwe sana. Na nĩ mĩrimũ ũgwati, na mũrimũ ũcio ũngĩingĩrire thĩinĩ wa mũndũ wetagwo wa ndĩra, tondũ nĩ wonwo ndũrahona. Waiguaga ũyũ na kĩronda kĩa ndĩra, gĩtũraga hau, kĩrĩagĩra ho, kĩnyuagĩra ho. Gukawe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ, cuwe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ, tatawe nĩ arĩ na kĩronda ta gĩkĩ. Mĩrimũ ya ndĩra, na mũno mũno kĩronda nĩkĩo kĩeragwo na kĩronda kĩa ndĩra. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũrimũ ũcio kana mĩrimũ ĩyo, nĩ nguonaga ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai mũno atũtigithũkanie na ndĩra citũ. Ngai witũ atũtigithũkanie na mĩhĩrĩga itũ, tondũ ũmũthĩ no kwage mũrimũ wa ndĩra, ona no kũragio thibitarĩ. Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ diabetes? Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga ũũ? Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wĩ cancer? Maũndũ macio no moragio ma ndĩra. Na nĩ ngũroraga ngona ona waganu, nĩ kũrĩ na waganu wa ndĩra, nĩ kũrĩ na waganu wa mũhĩrĩga
nĩ kũrĩ na waganu wa family. Wahota gũthiĩ ũkore family ĩmwe nĩ gũciarĩtwo aici. Tata wanyu your cousin nĩ mũici, cũcũ wanyu your cousin nĩ mũici, tata wanyu ũcio ũngĩ cousin yake ũrĩa mũirĩtu ũrĩa ũikaraga haha Nairobi Karioko nĩ mũici, ũcio ũngĩ ũikaraga harĩa mwena wa Kariobangi nĩwe wĩkagĩrĩra andũ mũcere, njohi, athuri na anake, ũkarigwo rega kũmekĩrĩra cukari nĩkĩ. Ũrĩa ũngĩ nake ũikaraga na kũrĩa ũguo mwena wa Mathare, ũcio nake nĩ mũici wa mũcinga. Ũgakora kwĩna maroho mekuo ma ndĩra thĩinĩ wa family-inĩ citũ. Maroho macio nĩ megarũrĩte hanini makaingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ marĩa tũrutaga wĩra. Ũgakoraga ũici ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa wabici nĩ ũici wa ndĩra. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmenyekaga aingĩra handũ no nginya iye na no nginya kambuni ĩyo ĩgwe. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya no kũrĩ andũ mangĩtuĩka ma chairman ma makambuni fulani nĩ kũĩkaine no nginya kambuni ĩyo ĩgwe. Ũguo nĩ ũndũ wa ndĩra wĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũĩkaine na nĩ kũranagio nĩ ng'ania waheo ministry ng'ania haiya twĩna thĩna. Githĩ tiwe warĩ na ministry fulani, githĩ tiwe warĩ chairman wa kambuni fulani, githĩ tiwe warĩ CEO wa kambuni fulani na ndĩtũraga. Nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya makambuni, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia nginya mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ meroho wa kũũmia na kũnina na kũhunithia. Na niĩ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya mũno na kwĩyamũrania na makambuni marĩa maroma. Nĩ tũbatiĩ mũno kwĩyamũrania na andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ na rĩngĩ nĩ momagia na nĩ mahunithagia, nĩ mang'ũragia. Tondũ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa umbrella ya mũndũ ũhukithagia, ũninithagia, Bwana asifiwe sana, ũitithagia kĩro kĩa mĩthabibũ, ũkorwo wĩ umbrella-inĩ ya mũndũ ũcio na CEO waku, no ũkore onawe mbeca iria ũranyita cikĩaga gũgũteithia. Tondũ harĩa ũraciruta na iburi rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ harĩ na mũrimũ wa ndĩra wa kũnina na wa kũnũha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ndacoka ndaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhunithagia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩũmagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa marĩtwa marĩa twĩtaga makanitha na ndigũtinda ngĩkĩmagweta. Ngona nĩ gũkoragwo na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ tondũ tũtigĩaga na ũũgĩ na tũtigĩaga na ũtaũku na meaning na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mũthĩnjĩri kana mũtungatĩri ũcio ete kĩgongona kĩu ũguo. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Theophilus Church, Theophilus arĩu nĩ mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthĩnĩka, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai nĩ abatiĩ gũkorwo akĩninwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, mũrata wa Ngai. Mũrata ũyũ wa Ngai rĩ no ahune, mũrata wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ gwĩciria ngwĩciragia, nĩ kwarĩrĩria ngwaragĩria ngoro ĩno yakwa, ndera Ngai ndeithia ndigatuĩke andũ arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩrĩ ũnengerete matigũkorwo marĩ arata aku. Tondũ we wĩ Ngai no ceragĩra arata aku ona rĩrĩa makuĩte. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Na nĩkĩo kwĩna ndaiguire thĩna gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Lazaro tondũ arĩ mũrata wake. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũrwarĩte wĩ thĩna-inĩ mũrata ũyũ ndangĩgũtiganĩria. Na nĩ ũkenaga nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩtanĩtio nake na mũndũ ũrĩa mũrataguo nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũrĩ ũhoti. Andũ arĩa moyaine na nene na andũ arĩa moyaine na athamaki nĩ metĩaga tondũ nĩ metanĩtio na athamaki a thĩ. No ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩa nĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio na mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũtacenjagia na mũthamaki ũtagarũrũkaga.
Riria gwiciragia uhoro wa mirimu iyo ya ndira ni kuonaga ni kuri andu aingi muno mahuneire thiini wa magongona-ini. Amba weherie migunda, amba weherie manyumba, amba weherie makari, tondu ni meciragia kuhuna no kwa indo cia thi. Na indo ici twiciragia nicio twahuna thiini wacio, ona okorwo nacio hari handu igukira ni kuri party iplayaga thiini wa thiini ya kiroho ri. Thiini wa thiini ya kiroho ri ni kuri na kindu kihunite thiini waku, ni kuri na kindu githirite thiini waku, ni kuri na undu wikikite thiini wa uturo-ini waku, thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Waya gukorwo ni wekorire wi mundu wi roho-ini wa ndira, ni woimiriire hari aria mari no hinga ta wa ici, ni woimiriire hari aria matari na mwihoko, ukiumirira hari aria matari na wendo na mena murimu wa ndira. Kiria mekaga ni kuraga moragaga kiroho, ni kunina maninaga kiroho, ni kuhukithia mahukithagia kiroho, no ti gukuria makuragia kiroho, ti kwambararia mambararagia ngoro ino, ti gukuria makuragia ngoro ino. Tugakara ni turumiriire na twi thiini wa maburi-ini matangikuria, tugakoraga na twi thiini wa maburi-ini matangiongerera kindu. Mwathani arogocwo. Ngai aroguteithia na ndeithie tukorwo twi iburi-ini riria riagiriire, tukorwo tutire maroho-ini maria ma ndira thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Tondu ona mundu ni utwiragia kihumo giake, ukamenya mundu ucio kihumo giake ri kigongona giake ni kiriku, ithiekaga atia, mekaga atia, maceraga nao, moimite ku. Bwana asifiwe sana. Andu ni magaruragwo ni Ngai na makaheo ritwa ringi rieru. No riri ni tubatie ni guthuthuria ngoro citu na meciria maitu riria twanakorwo turi iburi-ini ria Bishop John Githiriri, hari muraini wa kiugo aririe ngeigua na ngenyita, hari muraini athomithirie ungituma ngataurania na Ngai miaka itari muthia, hari raini anjokirie hindi ndorite njira-ini ni anungire. Bwana asifiwe sana. Ni ndakuririe undu tabo tigane na uhoro wa ngari na maundu manene na manyumba, ni ndakuririe undu ungituma ngataurania na Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ihinda ni ikinyu ariu na ari ithe witu, mirimu ya ndira ya kiroho ituagwo ni mwene hinya, mirimu ya ndira ya kihumo kia makanitha kia igongona. Bwana asifiwe sana. Ihonwo ni aria Ngai witu athurite na akamura. Ni mukuhona, ni tukuhona, ni tukuohorwo ihumo-ini citu iria itanagocithia Ngai na iria itanambararithia Ngai wa Isiraeli. Ngai witu amurathime muno muno ariu na ari ithe witu, na tuikare twihokete Ngai, na tuikare twetereire Ngai atumunye roho-ini uyu wa ndira. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga uigue andu makiuga atiriri, ucio ni wa kwang'ania, areka utang'ania, areka ta ithe wao, areka ta muriithi wao, areka ta ithe uria muciarite kimwiri, areka ta ithe uria muciarite kiroho. Ona mukahuthia uhoro o inyu mukoiga atiriri, ngimari ati yumaga mutu-ini. Mwathani arogocwo. Na ni no ngiongerera ngiuge atiriri, ona cabaci iri ciumaga mutu-ini wa ngano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Twanekora hatika-ini ona thiini wa thi ya kiroho ni gukorwo ni turagucio na thutha ni igongona iria ciaturerire, ni igongona iria twekorire twi thiini wacio. Twanekora tutirarugama wega na tutiroimukana, na ndiu kana ni ukunyita undu uyu kana ni gukurituhira ta ibuku ria Sefania. Ugekora nduroimukana ni tondu wa kuria wananyuithirio mai ma kiroho. Wanekora nduroimukana ni tondu kuma nyinyi-ini waku we woyo gatagithimo wa ibuku ria thara nduri wakorwo na ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Twanekora twi hatika-ini ni tondu twanaga ariithi a guturithia kiugo kia Ngai na gututhomithia kiugo kia Ngai. Mathani 10 ni twamathomira tukimamenya, no twamamenyeire gategi thimo-ini, tukikamenyera mabuku-ini ma thara, tukimamenyera mabuku-ini mandikitwo ni andu, no kiugo-ini kia Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Tugakoragwo ni turarite tondu kihumo gitu ti kiega. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũhoro mũritũ mũno
na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno, no Ngai nĩ aroka gũtũtigithũkania na ihumo citũ. Na ihumo iria Ngai egũtũtigithũkania nacio nĩ roho mwerũ egwĩkĩra thĩinĩ witũ tũtungate Ngai ta ũrĩa Paulo atungatire Ngai. Githĩ nduona Paulo arĩ mũũragani? Githĩ nduona na Paulo rĩ, ũririkani arĩ onake Mũbenjamini, na Benjamini maciaranĩirwo nau? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na ithe witũ, no Ngai ũyũ wamũrire ndungata ĩno yake ĩgwĩtwo Saũlũ akĩmĩtua Paulo, Ngai ũcio nĩwe ũraruta wĩra mahinda-inĩ macio. Nĩ tũgũtigithũkanio na ihumo citũ, nĩ tũgũtigithũkanio na mawaganu maitũ, nĩ tũgũtigithũkanio na ũũru wothe wa kũrĩa tũgereire, twamũrwo rĩngĩ nĩ Ngai. Nĩ ngwenda Ngai ũnyamũre rĩngĩ, nĩ ngwenda Ngai ũnjerũhĩrie ũhonokio, nĩ ngwenda Ngai ũnjerũhĩrie hinya, ũkĩerũhĩria andũ arĩa wendete, na nĩgetha ihumo citũ cia kĩroho tũtigithũkanie nacio, tondũ kĩhumo kĩa kĩroho gĩa Saũlũ kĩarĩ gĩa kũnina kanitha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Saũlũ nĩ kũũraga oragaga mwĩrĩ na thakame, nĩ kũrĩ angĩ moragaga kĩroho, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia iheo cia andũ, nĩ kũrĩ angĩ mahunithagia ũini wa mũndũ, ũhunjia wa mũndũ na ũtungata wa mũndũ. Ũyũ Saũlũ nĩ kũhunia hunithagia mwĩrĩ na thakame, agaita thakame na agatiga kanitha nĩ athũkia na nĩ waharagana. Mwathani arogocwo, na agatigĩrĩra andũ a Ngai nĩ acaina marũa moragwo. Ndanendaga kũmona, no Ngai ũyũ rĩ, githĩ ndamũtigithũkanirie na kĩhumo kĩu? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na waganu ũyũ? Githĩ Ngai ndamũtigithũkanirie na kĩronda gĩkĩ arĩ nakĩo kĩa ndĩra gĩa gũita thakame? Ĩtĩkia atĩrĩrĩ, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria hinya, Ngai ũcio nĩ arakwerũhĩria ũhonokio, Ngai ũcio nĩ aranjerũhĩria ũhonokio. Ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩhumo gĩakwa, ndigũtũũra na ũhonokio wa kĩmerera, ngũtũũra na ũhonokio ũrĩa ngũthurwo na nyamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, na njĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ ũhonokio ũrĩa ũrabatarania mahinda maya rĩ, ta thikĩrĩria na ũigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatarania ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũgitĩri umĩte na kũrĩ Ngai direct. Nĩ ũrabatarania ũũgĩ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩno ũrĩa yarĩ tiguo ĩrĩ. Ũguo nĩ tũrabatara Ngai mũnene, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ, no nginya tũtigithũkanio na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, no nginya twĩtĩkĩre na twĩrutanĩrie mũno tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo, tuonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paulo agarũrirwo, nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe. Nĩgetha tũhote gũtuĩkania thĩ yothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, he maũndũ tũrabatara kwaũrwo na he maũndũ tũrabatara kwĩyaũra. Nĩ twaigua ũhoro ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mĩrimũ ĩkuo, o ũguo noguo kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya kĩroho, noguo tũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya ndĩra thĩinĩ witũ. Nĩ tũrĩ na mĩrimũ mĩũru tondũ andũ matuĩkire a ũhonokio wa kĩbaba. Rũciinĩ mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, no gũgĩkinya thaa 7 nĩ agũire nĩ aterethire. Tigana na ũhonokio wa kĩbaba. Bwana asifiwe sana. Tuĩria kĩhumo gĩaku, ũmenye na arĩa makũrĩithagia kĩroho rĩ, kana makũrĩithagia rũciinĩ, hwainĩ makagwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkorete moko-inĩ ma andũ mahana ũguo. Ngai witũ arotũrĩithia na Ngai witũ arotũririkana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũhonokio wa kĩbaba nĩ tũgũtigana naguo, nĩ tũkuohorwo mĩnyororo ĩyo, nĩ tũkuohorwo mũrimũ ũyũ wa ndĩra, na Ngai nĩ aramũrana, Ngai nĩ aratherania, na Ngai nĩ aratuga andũ ake arĩa merirĩirie gũtigithũkanio na mĩrimũ ya ndĩra ciao. Bwana asifiwe sana. Cia kĩroho, mĩrimũ ya ndĩra nĩ tũgũtigithũkanio nayo. Cioho ciothe cia ndaimono iria itũgucagia na thutha nĩ tũgũtigithũkanio nacio, nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wone ha gũikara thĩinĩ witũ, na tũhote kumagara kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania
wohetwo nĩ mũrimũ ũyũ wa ndĩra, wĩna mũrimũ ũyũ, kwĩ matũũra ũtangĩhota gũtuĩkania, tondũ kũu toko nĩkuo ndaimono cia ndĩra igomanaga. Ũguo wakinya kuo cikuona mũndĩra wao nĩ akinya. Ta rĩu ariũ a Skefa kũrĩa makinyire kũrĩ arĩa manyũrũragia kiugo kĩa Ngai. Tondũ korwo andũ acio itũũra rĩu matietaũkĩtwo na matianyũrũragia kiugo kĩa Ngai, matingĩrotirwo na makĩũria atĩrĩrĩ, we nĩ tũĩ Paũlũ, na matũũra macio nĩmo tũrorete ariũ na arĩ ithe witũ, matũũra marakũrana, tũtiumĩte kĩoho-inĩ kĩa ndĩra citũ. Na ngwĩciria nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ tũĩ Paũlũ, we ona Jesũ ũcio mũraria ũhoro wake ithuĩ tũkĩmũĩ, ona tũkiugaga nĩ Mwathani. Nĩ wona andũ acio marĩ rebo ĩthĩ mũno, marĩ kũraihu mũno na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na arĩa mathiĩ kũrĩa mathiĩ kũhunjia rĩ, magakorwo o matirĩ na discerning spirit, no ndaimono cia kũu ciĩna discerning spirit. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga nĩ ũkwĩhio nĩ ndaimono. Matũũra marĩa tũgũthiĩ rĩ, na ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtigana namo ma ndĩra. Tũgĩkinya kũrĩa tũkorwo twĩ rebo igũrũ mũno, ũthamaki-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai na roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gwĩ kũndũ mũrĩkinya mũcokithio, na gwĩ kũndũ mũrĩkinya ndaimono cia muono ũguo ikamwathĩkĩra, ndaimono cia tuono ũguo igatwathĩkĩra. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩkinya harĩ Jesũ makĩmwĩra, mwathi witũ, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nao rĩ, nĩwona kĩrĩa kĩamaingĩra, na kĩrĩa kĩamaingĩra nĩ pride. Pride nĩ ya matonya. Ariũ na arĩ ithe witũ, ĩyo ndĩmĩtaga spirit ya pride, no tiguo kĩrĩkanĩro kiugĩte. Magĩthiĩ magĩkenete nĩ ũrĩa mathĩkĩirwo nĩ ndaimono, ũrĩa ndaimono imaiguĩte, makĩmwĩra, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Magĩcoka makĩona nĩ mahĩtia nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩona aya matirĩ na ũtaũku mũiganu, tondũ hĩndĩ ĩyo matiahetwo hinya na wathani wa gwatha ndaimono. Ũmenye Jesũ arĩ muoyo, ndathiĩte nĩgetha matigwo wĩra-inĩ ya roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩmwĩra, ndĩkuona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Magĩcoka kĩhumo-inĩ kĩega gĩa kwĩnyihia, gĩa kwambararia Ngai. Ũguo mũtũrũngi nĩ Jesũ Kristo. Ũrĩa ũgũtũrũnga nĩ Jesũ Kristo, nĩ roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke matũũra. Na nĩ twagĩire na ihoya rĩa kũhoera matũũra. Na itũũra rĩu ũrĩ, no ũkwenda ũikare ũkĩrĩaragĩria, to rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga iheo cia Ngai, rĩrorete kwambĩrĩria kũnũha wĩra wa Ngai. Na ũthikĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, itũũra rĩrorete kwambĩrĩria kũũraga na kũnũha wĩra wa ũrĩa watwĩtire, na wĩgwatĩire itũũra nĩwe mũthamaki thĩinĩ wa itũũra rĩu. No ũngĩgũthwo mũtwe ũthire, ũmenye nĩ waninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ menja ngĩkĩũragwo rĩ, mbara nĩ ĩgĩthiagwo hĩndĩ ĩngĩ, githĩ ita to gũkĩũra rĩkĩũraga rĩrĩa riuma thutha wake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na kwĩra Ngai nĩ tũkwenda ũthamake matũũra-inĩ maya tũrĩ, na nĩ ngwĩhokeka kũrutithania wĩra hamwe nawe mũthamaki wa thamaki. Na gĩkuũ kĩrĩa kĩrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ gĩtikũnyona, ũgwati ũrĩa ũrathĩrĩria itũũra rĩrĩ niĩ ndũkũnyona,
ũru ũrĩa ũrathirĩrio bũrũri-inĩ ũyũ niĩ ndũkũnyona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Matũũra nĩmekũrora na nĩmekũrorera andũ arĩa mateiguĩte. Narĩo rĩkĩrora korwo wĩiguĩte na ũkorwo warĩtie na wĩiguithanĩtie na Mũkũmbi. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ maũndũ matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa roho. Itũũra rĩrĩa ũikaraga rĩana kũrorera, wathiĩ kwaria ũgakora nowe ũrarĩrĩrwo, wathiĩ kuuga ũgakora no ndeto ciaku irario, wathiĩ kuuga ũgakoraga andũ gatutu makuona makoiga ona ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe ũkwaragia ũhoro waku. Itũũra nĩrĩgũtiga gũkũrorera wona warĩgwatĩra na warĩatha, nĩgetha ũhote gũtoria ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra nĩrĩkwambĩrĩria mbara ciarĩo. Hallelujah. Na nĩrĩkwambĩrĩria ũru warĩo. Ngai witũ atũgitĩre na atũhotanĩre matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩgetha twatoria mbara cia matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, nĩtũkũhota kumagara Samaria, nĩtũkũhota kumagara Judea na matũũra marĩa mangĩ. Nĩtũkũhota kumagara matũũra marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. No nĩtwatoria mbara cia itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Twatoria ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Tondũ mbara icio nĩikwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũru ũcio nĩ ũkwarahũka. Na nĩkĩo wonaga itũũra rĩgĩkũrũrĩra ũkaigua no ũthamire itũũra rĩu. Wonaga nginya toronwo nĩ tũhĩ tũirĩtu, ũkona nĩ wanyararwo, nĩ wairwo, itũũra no rĩkũrũrĩre. No rĩu ndĩraria ũhoro wa thĩ ya kĩroho. Matũũra nĩmekũrũrĩra andũ a Ngai. Na tondũ nĩwĩgwatĩire itũũra rĩu, ambĩrĩria kũrĩatha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria. Maroho marĩa mathamakaga gũkũ ndikamainamĩrĩra. Roho ũrĩa ũrĩthamakaga gũkũ nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩriai, gũtiramakania kĩhumo kĩanyu nĩ kĩrĩkũ, gũtiramakania ndĩra cianyu nĩ irĩkũ. No nĩ kũrĩ na ndĩra ĩtatoragio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga wa Juda ũtatoragio nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndĩ thĩinĩ waguo. Ũguo itũũra rĩrĩ, ũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirie na ũru ũrĩa wothe ũthugundĩte, na mbara ciothe ũthugundĩte cia itũũra rĩrĩ nĩ itikũngora na itikũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkararia ũru ũrĩa wĩ matũũra-inĩ, mbara iria ciĩ matũũra-inĩ. Hallelujah. Tũheo rwĩmbo nĩ tũkũingĩra ũndũ-inĩ ũcio, na ũndirikanie twatigĩire Jeremia cigana, kamũra-inĩ ga kaigana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo tũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kuthi no kuruta sirana kĩroto
ũgathurwo ithuothe tũgatwarwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio rĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwayo eki-ũũru nao nĩ makai Saitani wao amwe ũhonokio rĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona makambĩrĩria kũinaina rĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe rĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mungu nguvu yetu. Gũkũ gwa Theophilus TV tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Madaraka Day. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũrĩa tũraria na kiugo kĩa Ngai, twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhoro wa aimuoneire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 5 mũraini wa 25 na noho tũkwambĩrĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, onamo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimuoneire. Bwana asifiwe sana. Ũguo mehia maitũ manatũma twage kũgacĩra, na twakinya itũũra rĩrĩa rĩngĩ tũkonekana tũhana aimuoneire nĩ tondũ wa waganu wa kĩmerera gitũ, nĩ tondũ wa waganu na mehia maitũ marĩa twanakorwo twĩ thĩinĩ wamo
riria twanakorwo tukigimara na tugikura. Waganu niguo mandiko maroiga, waganu wanyu niguo wanatuma, no igua, niguo wanatuma, niguo wanatuma. Waganu wakwa, waganu waku, waganu wa aciari aitu niguo wanatuma ona twathie kuria gacumbiri kirima-ini tukonekana tuhana aimwo ni iri, tukonekana tuhana andu matari kiene na andu matari uhoti, tukonekana tuhana taimwo ni iri ni tondu wa mawaganu maitu. Uguo waganu uyu wa mumwo ni iri ni waganu wa kihumo, na ni waganu urakunyita, ni waganu urakuoha, ni waganu uraguconorithia ona riria wambatite kirima-ini iguru muno, ni waganu uraguconorithia. Bwana asifiwe sana. Mumwo ni iri Mugikuyu uri no. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kimenei kana ni kindu kiende? Mumwo ni iri ni mundu mwendei kana ni mundu mumene? Mwathani arogocwo. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke. Ni maundu mariku magarurukaga ni tondu wa mawaganu ma kihumo gitu? Ni maundu mariku mathataga ni tondu wa kihumo kia mawaganu maitu? Ni maundu mariku magarurukagira iguru? Ni maundu mariku Mwathani arogocwo managaruruka ari na rithe witu? Ni maundu mariku? Ni andu igana manaconorithio ni mundu kigongona gia kihumo gia kwao magatuma ohane mumwo ni iri? Uroikaine wi mundu mwega, mundu wa bata, no ugaconorithio ni kigongona gigaconorithia gigakuguithia thi ukahana mumwo ni iri? Mwathani arogocwo. Nikio ngwirire thiini wa matura-ini maria turorete guthie tutingithie tutarunditwo thi ni utheri munene na mugambo, twaurwo umwo ni iri thiini witu, twaurwo roho wa kumeneka thiini witu, nigetha twakinya haria gacumbiri-ini ka matura tugie na roho wa utauku na tumenye nginya maroho maria mathamakaga thiini wa matura macio, na twamenya maroho maria mathamakaga matura macio ni mariku. Ngai witu ni egututeithia na daimono itituorota ni gwathika igwathika, nacio ciethika tutikae kwigutha githuri ariu na rithe witu. Tuge ni nie daimono ciathikaga ni ithui, haho nyite muno statement ni ithui. Magacoka makona ta mahite ni undu wa ritwa riaku. Ni ni kuri andu matari kogonaicaga mundu uria mahete wira, ona uyu tukoragwo nake. Ni kuri mundu no ngithomithio ndu na ndoige ni wi muthomithitie. Ni kuri mundu ngiruta undu na ndoige ni wi murutite. Ni kunyarara. Roho cio tangithenga thiini witu tutigukinyanira matura-ini maria turorete guthi kuhunjia. Bururi-ini kuria turorete guthie kuhunjia, roho cio tangithenga thiini witu ni muritu na ndutaukikaga. Mwathani arogocwo. Arutwo a Jesu Kristo makiuga daimono ni ciathika ni tondu wao, no kurikiriria o uguo sarcastically ni tondu wa ritwa riaku. Jesu agitaukwo roho uria wi thiini wa arutwo aya. Kimero cio ti undu wa gwitira, ucio ti undu wa kwiguthira githuri, tondu na Saitani ahiuka ta roheni oimite iguru akagwa thi. Kenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Kenai na mucanjamuke. Kakwi mundu warutirwo wira tore muroithe witu Paulo arutirwo. Wona agacu kigwa kuma maithori katari deliverance kari muno, ina hinya muingi muno. Mwathani arogocwo nigetha atigithukanio
na nginya umwo nĩ irĩ ndukae kũmũconorithĩria kĩrĩma-inĩ, ndukae kũmũconorithĩria kĩgongona-inĩ, ndukae kũmũconorithĩria wĩra-inĩ wa ũrĩa wamwĩtire. Mwathani arogocwo. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke, onamo mehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke aimwoneire. Mehia nginya ma kĩhumo gĩaku harĩ ũrereirwo kĩgongona-inĩ manatũma ũhane mumwoneire. Ĩ nĩũĩ mehia macio manakwagithia nginya thayũ rĩrĩa wĩ kambuni-inĩ? Nĩũĩ manakwagithia gĩtĩo nginya kambuni-inĩ? Tondũ angĩkorwo kĩhumo gĩaku nĩ kĩa waganu, mehia makwanyu nĩ ma ũmaraya, ũkomagwo nawe nĩ arũme othe kũu wabici, gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtangĩkwĩhutĩrĩria, nawe mũndũ ũrũme gũtirĩ mũirĩtu ũtangĩhutĩrĩria. Ũkahana mumwoneire, andũ makoiga nĩ ng'ania ũrĩa secretary wa mũnene, ai gũtirĩ wĩra ũcio nĩ ciĩrũnde. Bwana asifiwe. Ũgatuĩka mumwoneire, ũkagithio thayũ nĩ mehia maya ma kĩhumo gĩaku, nĩ mawaganu maya nĩmo manatũma mũtuĩke aumwoneire. Nĩ CEO ũrĩa wa kambuni naye ũcio interview yake ĩkoragwo ĩgũkoma na airĩtu, ũgatuĩka mumwoneire. Andũ ndũgĩcirie makiuga ũguo atĩ nĩ rũhi marakũhũrĩra, nĩ gũtuo ũratuo mumwoneire. Nĩ MP wa itũũra rĩna, ũthiaga wabici gwake agakũnyita kĩa hinya, ũgatuĩka mumwoneire. No imwoneire maninagwo nĩ mĩrimũ, nĩ maninagwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ o imwoneire manenda gũconorithia airĩtu anyu, magaconorwo mbere na mĩrimũ ya cancer na mĩrimũ ya HIV, magaconorwo mbere nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ mumwoneire. Nĩ mũndũ mũthiru, nĩ mũndũ mũkuũ, nĩ mũndũ mũnungu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara Ngai atũkũre ariũ na ithe witũ waganu-inĩ wa kĩhumo gitũ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũgĩkũrĩra kĩgongona-inĩ. Chairman wa kanitha gũkorwo mũmaraya ti icio, mũhunjia gũkorwo mũmaraya ti thĩna, gwitũ kũrĩa nĩ ũmaraya, kanitha-inĩ kũrĩa twakũrĩra nĩ ũmaraya. Twĩna thĩna ariũ na ithe witũ, na ithuĩ nĩ tũroiga nĩ ithuĩ athure, no waganu witũ wa kĩmerera nĩ ũgũtũma tũtuĩke oimwoneire twakinya irĩma-inĩ, twakinya matũũra-inĩ. Na nĩ tũbatiĩ nĩ gwatha matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũmere ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya. Maũndũ macio itũũra rĩrĩ rĩa Jesu kĩrania ati nĩ ndekĩte. Ndũkũhũra mbara itarĩ ciakwa, niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, nding'ũri ndi ũrĩa meranire na Ngai wake. Ithe guka witũ ndi ũrĩa meranire na Ngai wake, niĩ nĩ ndĩmenyete na nĩ ndĩtaũkĩtwo. Ũguo itũũra rĩrĩ ũnjathĩkĩre na ũthikĩrĩrie. Ndigwĩtwo mumwoneire maitho-inĩ ma andũ, ũguo ndigũcamba maitho-inĩ ma andũ, nĩ ngũrega. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ngwĩka ndikũnyararithia Ngai ũrĩa wanjĩtire, nĩ gũtĩithia Ngai ũrĩa wanyamũrire na akĩnjitĩrĩria maguta. Nĩgetha ũkinye level ĩyo ũkinyĩte rĩ, ya indo icio wĩ nacio rĩ, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa ũmaraya, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na indo ũhũrĩte ũmaraya nĩgetha ũcione. Nĩ irĩkinya handũ itũme wĩtwo mumwoneire, nĩ irĩkinya handũ itume wĩtwo mumwoneire, tondũ irĩ kũgarũrũka. Iko na kaithuĩ tũtiarĩ akuĩ, kaĩ niĩ karamu gaka kaĩ niĩ ndwanyonete na thigino yaku ĩ, nĩ ũraririkana mũthuri ũrĩa wa harĩa, nĩ waririkana mũtumia ũrĩa wa harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai torogũteithia. Rekei tũtige gũtuĩka oimwoneire rĩrĩa Ngai witũ atũnengerire kĩgongona moko-inĩ maitũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwarĩria roho wa kĩhumo gĩaku. Nĩ ndetigithũkania na ũrĩa ciaria kwa kĩroho mbere mekaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ angĩ makoragwo mahana arogi, nĩ angĩ makoragwo mahana oragani. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkora moko-inĩ ma andũ arĩa maiyũrĩte ũhinga ta wa ici.
twekorire twi moko-inĩ ma andũ arume oimwo nĩ irĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ no gũthiĩ ũgo-inĩ ti thĩna, gũthiĩ ũragũri-inĩ ti thĩna, kũgoca makiuga ngũmbũka nyume thĩ ti thĩna, ona mekĩrĩte nguo ndaya na meohete matũ, no ũthingu wa ngoro gũtirĩ. Ũthingu ũrĩa ũroneka nĩ wa nguo, na maandĩko makoiga ũthingu wa nguo, ũthingu wa mwĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Nguo citũ cia kĩroho ciatambũrĩkangire twĩ ciana, ciathirire twĩ ciana. Kũu nĩ kũiheo nyingĩ cioheirwo, na nĩ gĩtũmaga wone mũtungatĩri nĩ ambata, no kĩgongona kĩrĩa rereirwo gĩa kĩroho gĩkamũcokia na thĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ũru wothe wa kĩhumo gitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo andũ mataroimũkana ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ gũkoragwo na andũ matararĩkia, na watuĩria ũkaigua kũrĩa arereirwo kĩroho rĩ, nĩ tũroranire nake ndĩ mũgima. Ti kũndũ andũ mathomaga kiugo kĩa Ngai. Tau ndĩraririkanaga he mũndũ wanjĩrire we ndarĩ igua ibuku rĩa Sefania kuma rĩrĩa aciarirwo na mĩaka 46, atĩ kaĩ rĩkoragwo kũ. Akĩnjĩra we athomaga mabuku maya manene. Ngĩmũria ibuku rĩrĩa inene mũno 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 ũthomaga nĩ rĩrĩkũ? Akĩnjĩra nĩ rĩa kĩambĩrĩria. Ngĩririkana rĩna chapter cigana. Ngĩmũria na rĩrĩkũ rĩngĩ? Hatirĩ. No nĩoĩ nĩ kũrĩ kĩambĩrĩria. Na nĩ areciria ta rĩngĩ korwo rĩrĩ ibuku rĩrĩa inene tondũ nĩ rĩa kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ twahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩtarĩ na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, na arĩa mekorire me mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai gĩkĩinainio nĩ Saitani, andũ makĩhurunjwo, na nĩho makanitha mokire gwatũkana. Kanitha waikĩirio tamaa ya mbeca. Nĩ kũrĩ igongona ciahandĩtwo nĩ arĩa mahandaga mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, atĩ athuri acio mangĩũkĩra makore ũcio nĩ kanitha wa Theophilus, ũrĩa twahandĩte mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa twahandĩte mũthingi-inĩ wa kĩrĩra kĩa ũhotani wa Jesu Kristo nĩguo watũkanire ũguo nĩguo mehokire mbeca ũguo na ithuĩ twehokaga Ngai, na ithuĩ twehokaga hinya wa matu-inĩ. Inyuĩ andũ a rũciaro rũrũ rũremu, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwenda wĩtuĩrie ũmenye atĩrĩrĩ, wewe generation ya kaigana kĩroho-inĩ, tondũ no wĩkore wĩ katika ile hali ya generation ya kĩroho rĩrĩa kĩararirio na rĩrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa na mbara cia makanitha na makĩambĩrĩria gwatũkana, ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ĩno ĩgathiĩ ũguo ĩkeĩta ũguo, ũgĩciarĩrwo hau mbara-inĩ. Nĩkĩo ndũrĩ ũndũ ũnyitaga, tondũ ũgaga ũguo wĩroreire mbara. We waciarirwo hĩndĩ ya mbara. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ. Anyway, kanitha ũcio ũgĩatũkana kanitha ũcio witũ, nĩguo ndakorirwo ndaciara Njeri wakwa, nĩguo ndakorirwo ndaciara Gĩthirĩ wakwa. Nĩ ndamwĩkĩraga haha tũgathiĩ kũng'eng'ana na athuri acio. We nĩwe warĩ ngo ya mamu wanyu, na irumi cianakorwo kuo nyingĩ. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtigua nĩ kũrĩ andũ maciarirwo hĩndĩ ya emergency. Ndiũĩ emergency nĩ kĩĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrĩthomithio rĩmwe nĩ arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma bũrũri, no ti mĩtaratara ya mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ. Githĩ tũtigua nĩ kũrĩ andũ maciarirwo wĩyathi ũkĩheanwo. Githĩ tũtigua nĩ kũrĩ andũ acio nĩmamenya nĩ ũkoraga andũ acio maciarirwo wĩyathi ũkĩheanwo rĩ, kana warĩkia kũheanwo rĩ, nĩ andũ very jovial, tondũ bũrũri ndũrĩ na stress na bũrũri ndũnyitĩtwo mĩgwate. Ndiũkaga rĩu nĩ wataũkwo ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa maciarirwo hĩndĩ ya mbara rĩ, makĩhana nduma, katarĩ wonaga magithagia atumia ao thayũ, magathuria kũhũrana gũkũ na magathũngwa kũhũrana gũkũ, magathiĩ kũrũa mĩciĩ, na athuri matarĩ ũndũ matangĩka, na nĩ maithe maitũ.
mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ twaciarirwo kwagĩa na mbara ya kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ twaciarirwo makanitha magĩatũkana. Nĩ kũrĩ andũ tweroreire ũguo mbara cia kanitha ikiuma. We rathi mwena ũrĩkũ? Nĩ ndathi mwena ũrĩa nĩguo wa yuthi. Nĩ ndathi mwena ũrĩa nĩguo wa thuri. Ndathi mwena ũrĩa nĩguo wa andũ arĩa atongu. Ndathi mwena ũrĩa nĩguo wa airĩtu a wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo no gĩthiĩ gũthomithio. Ndũrathiĩ gũthomithio kiugo kĩa Ngai. Ũrathiĩ gũthomithio ũrĩa mũkũmena andũ arĩa matũkire na moimire thĩinĩ wanyu. Ũgĩthiĩ kũrutwo, ndũrathiĩ kũrutwo ũhoro wa Ngai. Ũrathiĩ kũrutwo ũhoro wa ndemano. Ũhoro wa ndemano nĩcio ũrathiĩ gũthomithio ũhoro wacio. Ũguo ũtũrĩte ruo-inĩ rwa kĩroho no ndũtaũkagwo na ndũmenyaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndikane tũranyitanĩra ari na rĩithe ritũ. Na ndona kĩndũ kĩũru kĩrutwo nĩ mũtungatĩri. Wĩna roho wa mbara. Wĩna roho wa gwatũra makanitha. Wĩna roho wa kũhurunja. Ona wewe ũkoraga ũheo kũhurunja. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga wambatĩra wakinya harĩa ũgatuĩka mumuoneire nĩ tondũ wa mehia ma kĩhumo gĩaku ma kĩroho. Harĩa ũkũrĩire kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na mehia ma ihumo citũ. Ngai arotũtigithũkania na mehia ma kĩmerera. Nigetha tũtigatuĩke oimuoneire. Rekei tũtige gũtuĩka oimuoneire nĩ tondũ wa mawaganu. Tondũ waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke. Na magarũrũkaga makinya harĩa igũrũ biũ. Magarũrũkaga andũ mũno. Nĩ maũndũ maigana atĩa mana kũgarũrũka we? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩkwĩra atĩrĩ niĩ nyambagĩrĩria ũndũ ũgakinya harĩa igũrũ ũgathata. Imenya nĩkĩ tuĩria kuma taboti kũrora kwanyu mũciĩ. Nĩ utarora mĩkũrĩre yaku ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na matũra marĩa tũrathiĩ mahana ta marĩa moimĩte no maroho megarũraga hanini. Tũmenyere tũtigakore ndaimono cia aria Skeva na kũrĩa. Itũrĩ kũu muima rĩ. Nĩ mwaririkana ng'ania. Nĩ mwaririkana ng'ania. Abai mũthiĩ mũiguithanie nao. Tondũ nĩo mwarĩ na mbara nao cia kĩroho. Nĩo mwarĩ na ũru nao. Ngai witũ arotũteithia arĩ na arĩ ithe witũ. Waganu wanyu nĩguo wanatũma maũndũ macio magarũrũke. Ona mumehia manyu nĩmo manatũma mũtuĩke ayumuoneire. Nĩtwanyitanĩra arĩ na arĩ ithe witũ. Rekei twĩtigithũkanie na maũndũ twekaga twĩ makanitha-inĩ ma ndini. Na maũndũ twekaga twĩ makanitha-inĩ marĩa tũkũrĩire. Tũtiarĩ na ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Tũtiarutirwo kiugo kĩa Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ yarĩ tofauti. Doctrines cia kanitha nĩcio cianarũmĩrĩrwo mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mawatho ma kanitha nĩmo manabuatwo gũkĩra maathani 10 ma Ngai. As long as nĩũrahingia mĩtaratara ya kanitha rĩ, nĩũraruta ceci, nĩũraruta taithi, nĩũraruta ngoro matirĩ na thĩna nayo. Na gũtirĩ kĩndũ kũrĩ gũkorwo na follow-up group ya kũria atĩrĩrĩ, ira ũrathomire kamũra-inĩ karĩkũ ka Biblia, ũraiguire atĩa tatũtaũrĩre ũtwĩre. Mwarĩ wa ithe witũ tarũgama ũtwĩre atĩrĩrĩ, iyo wathomire kamũra-inĩ karĩkũ ka Biblia. No mokaga kũria atĩrĩrĩ, nĩũrutĩte kĩrĩa? Nĩũrutĩte we mbeca cia mwako? Nĩũrutĩte mbeca cia development? Nĩũrutĩte mbeca cia farewell? Nĩũrutĩte mbeca iria tũrutaga cia kũiga nĩgetha kũngĩoneka thĩna? Kanitha wĩigagĩra nginya mĩthithũ ya hĩndĩ ya ũru.
nigetha kungioneka thina gwaku kana gwakwa kana kuori ucio wanyu angikua mbeca icio ikarutwo ikaigwo meigagira nginya mithithe ya uru kou nikuo turereirwo reke itwarie ma ni turabatara kuma kuo ni turabatara gukurwo. Bwana asifiwe sana. Ate soso thithio ucio wothe roka mbeca cigana uroka ngiri 30 igirira ngiri 30 haha tobe turihire mukui thire. Bwana asifiwe sana. Tobe tumurihire thire nigetha tucoke tumuthike. Poleni sana. Uguo niguo gutari. Ora nithio gakora ni irathomwo haria mathiko-ini. Bwana asifiwe. Nituratwarana ndungata cia Ngai tondu kihumo gitu uguo niguo gitarie gia kiroho, na nikio kiratuma wone ona ithui umuthi tutirafario gwaka ngoro cia andu, tutirafario gwaka meciria ma andu, turafario gwaka makanitha manene tondu niho tukurire. Aria ni mbeca metagia make makanitha no ithui twina cio riu ni gwaka turaka turathi tutambitie undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na ri ithe witu, na Ngai witu ni muiguatha. Ngai ni aturirikane na tuhotanire. Ni tugutuo aimuoneire ni tondu wa mawaganu maitu, ni tondu wa mehia maitu, ni tondu wa kuria twanekorerera turi, ni tondu wa kuria twanarererwo. Kihumo gitu kianakorwo gitari githaka kiugo-ini kia Ngai, na riria kingiathire kuthakara Saitani akiona kanitha rorete kurugama ta kanitha akiuikirie roho wa mbeca, kanitha kihurunjuka no kiambiria gwatukana. Ndio tukanire ati ni tondu wa mathi makahunjie Ngai, gwatukanire mathie makeigire mbeca ciao, mathure masekretari mao na maciamani mao nigetha mahote gwitogia mihuko-ini yao. Ngai witu amuririkane na mwike wega. Waganu wanyu niguo wanatuma maundu macio magaruruke, ona mo mehia manyu nimo manatuma mutuike aimwo neire. Ni tugwitigithukania na matura maria tumite na maria tukurire twi Sunday school, maria tukurire twi youth, matigatume thutha ithui. Ona hindi utungata cio hindi ndugatume thutha. Wako ni twekaga wega ni ugutuma thutha no korwo ri kirathimo hari ithui na kuria matura maria turi tumathe tumere muthikiririe turorete kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na ni twarega guconorwo ni tondu wa mawaganu maria maithe maitu mekire. Ni twarega guconorwo, ni twarega gwitwo kiugo giki mumuoneire, tuimagaria ngumo ya Jesu Kristo. Kana ndrona ari eskefa tari gwitwo metiro aimuoneire ni daimono ni aya mutangiconoka munoka kuruta daimono riu na ritwa riao tamaka akirio gwati Ayahudi acio ruri tutigutwika tao Ayahudi ayo ruri. Mwathani arogocwo tuguthi matura kumagutukira twetigithukanitie na matura maitu maria tuciaritwo, twetigithukanitie na matura maitu maria tuciaritwo na njira ya kiroho. Mwathani arogocwo to kurio maundu mathogothanirio, kurio maundu mathogothanirio. Ndika ni uraririkana ni kuri andu marutagirwo magongona kuringana na hinya wao, na kuringana na mbeca ciao, na kuringana na riri, na kuringana na maritwa mao. Ni hau ni ngorereire ni kurenda matangiacokithirio na thutha. Ona kirira kiugia gatagithimo ni kurenda matangioigire marikie tondu wa mbeca na haraka.
aruta merĩ akahĩtũkio, aruta matano aheana rori ya kanitha ya mũthanga akahĩtũkio. Ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru, ũcio nĩ mũndũ mwagĩrĩru. We ithe wa ng'ania nĩ mwagĩrĩru, reke ngwĩre nĩ mũrũngĩrĩru, na ndarĩ ũndũ arutwo, ndarĩ ũndũ athomithi. Angĩ maikaraga Nairobi magoka kũbatithĩrio ciana gĩcagi, ona matiũkaga, mokaga o hĩndĩ ya kĩbatithio gĩa ciana. Ciana ithe gũgĩtwo kuo mũkĩgerete tarĩa ndĩraria nao na githĩ ti inyuĩ, ithe na indo inukagia ciana ciaku hĩndĩ ya kĩbatithio ikabatithĩrio gĩcagi. Nĩwamenya nĩ thiaga kanitha ũrĩa mami witũ athiaga, gũciarĩra nĩ Nairobi, kũbatithĩrio nĩ gĩcagi. Ndũthiaga kanitha ũcio, ndũrĩ ũndũ wĩkaga, no hĩndĩ ya igongona waruta macio, we ũkũbatithĩrio ciana nginya iria itarĩ njiare. Ũkĩra ona waciara kangĩ rũciũ ũke tũkũbatithĩrie, we nĩ tũkũĩ, mamu wanyu nĩ tũmũĩ, Paũlũ nĩ tũmũĩ, wa Jesũ mũrari ũhoro wake nĩ tũmũĩ. Bwana asifiwe sana. Guka wanyu nĩwe founder, nĩo makire kanitha ũyũ, maũrutire kũna makĩũrehe. Rĩu tũcoke tũgĩgũtirike mwana wa niĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthera kũrarorwo, nĩ ciringi ĩrarorwo. Ngai witũ no mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thank you. Ke tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura akĩũra, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare Iburaimu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadira kariria manyarirago Yuthiku na itikio ciahotanire Mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare Iburaimu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire Yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana mũikare Iburaimu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi guai kana muikare Iburaimu kana muhige gutire watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Mwathani arogocwo muno ngwiciria nitwanyitana nitwaigua umenye waciarirwo era-ini iriku ya kanitha makanitha maria tuciarirwo thiini wamo kwi hindi matukanire mothe na toko ringi mamu wanyu niwe wambiriirie mbara ya gwatura kanitha baba wanyu toko niwe waingatithagio mamu wanyu toko niwe waingatithagio kanitha-ini ucio kana tata wanyu kuria waikaraga kuria ukurire kana ugakoraga yu uncle niwe wari pastor niwe woimiriragio na weri wakire kana kanini waimaga uncle ya thutha muthie mukahunjie Bwana asifiwe sana nitwekorire hatĩka-inĩ icio kanitha igiatukana kanitha ikigia mbara na iria cionekaga itari na mbara ni uhinga mutheri moi gukunika mehia gukunika Bwana asifiwe sana na kuria gutari gwatukana ugakoraga ni uhinga mutheri na andu mariagirwo thiini mathiragira thiini nao ni makuaga muno Bwana asifiwe sana Ngai toro tuteithia ari na rithe ritu nitukwenda twiciria atiriri kihumo gitu gia kiroho kihanaga atia kana wari gatagati-ini ka njatukano iria ciari kuo wari gatagati-ini ka mbara iria ciari kuo ni ubatie ni witaukwo na wimenye tondu korwo nduonire time ya kurutwo kiugo kia Ngai wega warutirwo kiugo kia ndemano ngurubu ni gitemeriko ino kana mutikorereirie uguo andu a Ngai mutiarie ma nama ni kumukura ukombo-ini Bwana asifiwe sana riu tanjira atiriri gaka ni kana kanini na karaigua ciugo cia ndemano rwimbo rukiinwo ri ruraino rwimbo ona rwi rwa kugoca ri
rukahana tarĩ rwa gũtema andũ arĩkũ arĩa na wale makaina rwĩmbo ona rwa kũgoca ruhana tarĩ rwa gũtema andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. Nangĩ makaina nyĩmbo cia kwambararia Ngai no nĩ cia kũhinyĩrĩria ngurubu iria na irumi njũru cianakorwo makanitha-inĩ, kanitha igĩatũkana. Saitani akiona ngwatanĩro ya kanitha akĩmĩthũkia na tũgĩciarĩrwo kuo na tũgĩkũrĩra kuo. Ũreciria ithuĩ twĩ na roho ũrĩkũ? Tũkwaga gwĩtwo oimwo nĩ irĩ nĩkĩ twakinya kĩrĩma-inĩ? Arĩ na ithe witũ githĩ tũtikiũhĩgĩte rĩu? Githĩ tũtimenyete rĩu? Ũtungata ũrĩa warĩ wa atũmwo na arutwo a Jesu Kristo ũgĩthengio thĩinĩ wa makanitha ũgĩkĩrwo ũtungata wa mbeca. Mathiaga kũhunjia mĩena yothe na yumaga rũhuho. Rĩu mũthĩ mathiaga gwetha ageni mĩena yothe na yumaga rũhuho. Twĩna harambĩ, twĩna harambĩ, twĩna harambĩ, twĩna project, twĩna project, twĩna project. Rĩu ti gwetha mĩoyo, ti gwetha mbũri iria 99 sorry, mbũri ĩmwe ĩrĩa yũrĩte tũtigĩte iria 99. Rĩu mbũri ĩrĩa yethagwo nĩ ĩrĩa ĩna mbeca nĩgetha ĩgoka harambĩ. Tau niĩ ndiretagwo harambĩ no ndĩronire ngĩtwo niĩ ndĩramakire. Tokona ndũretagwo no nĩ ũkuona ũgĩtwo. Bwana asifiwe sana. Matiĩtaga mũndũ ũtarĩ na kanyamũ no aigua. No igua spora guru wakwa ndũrĩ kĩndũ menye ndũgwĩtwo harambĩ ĩyo. No igua Mine wa Njikũ ũtarĩ kĩndũ ndũgwĩtwo. No rĩrĩa woimagara ũguo na ngoro ĩyo yaku matirĩ moka makũria atĩrĩrĩ wĩ mũmenyerere nĩ Mwathani ũtũrĩte atĩa na Ngai. Mokaga na gacukari na kamũtu ka ngano gatigĩtie thikũ 3 ka expire. No akĩmenya kwa mũndũ wa Ngai gũtithiagwo moko matheri. Watuĩka ndungata ona angĩ magĩũka magakũririkania nĩ twaiguire warĩ rũgongo rwa hau haitũ na ndwagereire hau haitũ ũkĩheana kũrĩa 100,000. Ũtungata ũcio nĩguo warĩ wa Jesu Kristo na nĩguo itũũra rĩa mũragia. We nĩ tũraiguire ciama nyingĩ mũno mũno wekire Kaperinaumu na gũkũ nĩkuo ciarĩtwo na ndwĩkaga ũndũ ta monie wĩ wa gũkũ itũũra rĩgagũkĩrĩra. Rĩu tũrakĩiguire ũraka gwa Gĩkũyũ na kũrĩa na gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩaku nĩkuo mamu wanyu oimĩte. Guka wanyu nĩwe waheanĩte mũgũnda ũyũ mena mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ithaka wa Thakaria. Bwana asifiwe sana. Ucoke ũthiĩ ũkaheane kanitha ũngĩ. Ai ona inyuĩ ciana ici citũ nĩ mwatũkohirie. Nĩ itũũra ti kwenda ni kijiji, ni roho ya kijiji na tiwe wa mbere. Tiwe wa mbere moro tire nginya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nazarethi ĩkĩmũnegenia mũthenya barigici. Jesu igire nĩ kũhũthĩire. Nĩwe andũ hau matitaũkagwo wega. Ndoigire ũndũ ũngĩ nĩ kũhũthĩire. Mũnabii age kũiguo kwao. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kĩhumo kĩrĩa gĩkũĩ. Tũraiguire atĩ nĩ mũrakire kanitha wa Nairobi mũrarĩkia atĩ mũrawakire na mũthuri waku. Ona gũkũ gwitũ nĩ tũragĩtĩkia no gwaka. Tondũ ũragĩthire gwaka Nairobi nĩkuo kainũka. Nĩkuo rĩinũkĩro rĩaku. Nĩkuo ritaya yaku ĩrĩ nyina wa gĩthirĩ ngũrie. Ũkanegenio nĩ itũũra. Githĩ mami wanyu ndoigire nĩ we atũtigĩra. No inyuĩ kwanja ndarĩ gĩtanda-inĩ kĩu mamu wanyu akwĩrire na kĩu baba wanyu akwĩrĩire. Akiuga nĩ ndamũtigĩra Wairimũ wakwa. Kanitha kayũtigagĩrwo andũ. Maheni magethererwo. Itũũra rĩgakũrũrĩra. Nawe ũgetigĩra. Tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Ũgagĩthiĩ ũgagĩetha arata mũkarehe milioni.
igathira na thikũ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai na Ngai witũ amũrathime na kũu nĩkuo tũkũrĩire. Ona gũkĩrĩ kũndũ akĩmakũragĩrwo thimũ, we tũrĩ nyina wa ng'ania atĩrĩrĩ, ũcio wauma njai nako, ta mũũria atĩrĩrĩ, nĩ wa mwena ũrĩkũ, tũrenda kũmenya tondũ nĩ marĩtwa tũrandĩka haha. Amwe nĩ marathire mwena wa Kĩmende, arĩa angĩ nĩ marathire mwena wa Gĩthũngũri, tũrenda kũmenya we nĩ wa mwena ũrĩkũ, arũgamĩte ha, tondũ nyina nĩwe warĩ chairlady wa kĩũngano gĩkĩ. Ũkahũrĩrwo thimũ, ũkoiga rĩu niĩ ngũkiuma kĩhumo ngĩthiĩ kũ? Rĩu gwaku gũgacerwo rũciũ na tũcahĩ kiro 2 na tũboco kiro 2 tũtarahĩa, na nĩ tũboco tũtahĩaga, ndiĩ kũrĩa marutaga tũboco tũu tũtahĩaga, na tũcahĩ tũirũ ona twahĩa tũkarũra, na tũngĩ tũiganagio thitoo tũkariganĩra. Ngai witũ arotũteithie. Oimwo nĩ irĩ nĩ kũrĩa tũkũrĩire, nĩgetha twaũrwo na tũtigithũkanio na ihumo-inĩ ici citũ itũkũrĩtie kĩroho, to kwĩ maũndũ mekĩirwo makanitha macio matagocithĩtie Ngai ona ũmũthĩ. Kũrĩ ũhinga wahandirwo kuo, kũrĩ rũmena rwahandirwo kuo, no nginya twĩtĩkie atĩ nginya na matũũra marĩa tũrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ matũrũragĩra, ona twathiĩ kwambatĩra kĩroho kuo tũkagũthwo. We ũraria uge atĩa? Paulo arĩ ũ? Guka wanyu arĩ ũ? Cũcũ wanyu arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũgĩthiaga ngeciaria magakuoha, rĩu rĩ ũroima kanitha ũrĩa niĩ kũrereire ũthiĩ kũ? Katũtũraga mbara-inĩ cia mũtitũ, twaheirwo wĩyathi aciari, tũtitũraga mbara-inĩ cia mũtitũ. Mũrenda tũcoke gĩthaka? Ona inyuĩ mũimire gĩthaka, mwariganĩrwo nĩ mũimire gĩthaka, mũimire gĩthaka, nĩ mũimire gĩthaka. Arĩ my cousin ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, rĩu ũroima kanitha ũrĩa cũcũ agũtigĩte, arabu ngĩmwĩra tarĩ ni ndakĩte, nĩ cũguo wake wakĩte. Ũroima kũu nĩkĩ? Ũroima kũu nĩkĩ? Ndũbatiĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe nĩ ndini na ndĩkanjoha nginya Jesũ akagĩra kanitha, niĩ ndĩ muohore. Na yarĩ mbara nditũ mũno, na ndimĩtigagĩra, ona ya mũciĩ ndimĩtigagĩra. Kwanja nĩndirikanaga kwarĩ hĩndĩ ya mathiko, ona my cousin ngĩmwĩra sitakangi ujinga na sitaki ujinga, na ndũkananjũrie kĩũria ta kĩu rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha, na Ngai ahĩtithanie njĩra citũ nawe. My brother agĩthenga ũrĩa nyumĩte thutha. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ itũũra rĩendaga gũgũtũũria handũ hamwe rĩtirenda move on. Nĩ itũũra nĩ rĩkũrũragĩra. Ngĩmwĩra niĩ cũcũ anjĩrĩte ngatuĩka mwarimũ wa kiugo, no ndanjĩrĩte kũrĩa ndĩthomithagia. Ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ John, to nĩ ũkarutanaga, ndũkanetigĩre kũrutana ũrutani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndirikanaga mbara ĩyo yarĩ nditũ mũno. Ti kuga no kwanyu kwĩ mbara, ti kuga no kwanyu ũiguagĩrwo ũũru nĩ your cousins. Aca, nĩ kũndũ guothe. Itũũra rĩu nĩ rĩrona ndũbatiĩ gũthama kanitha ũcio, no we nĩ wĩtirwo, na matiĩkũhe chance na matiĩkũhe platform mekuga nĩ ũretĩĩa atĩ nĩ ũraiyũririo na roho, tondũ ithuĩ tũiyũrĩtio na kĩ? Aya nĩo maroka kũgarũra kanitha, aya nĩo maroka kũgarũra, ũgũtuĩka ningĩ nĩ kanitha ũragarũra. Ũguo platform ya kũhunjia ũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai ndũngĩnengererio kũu. Mbara ĩgagĩcaca. Bwana asifiwe sana.
kamũra-inĩ ga 26 thĩinĩ wa Jeremia 5:26 tũkinyĩte ha eka mathaa mathiraga atĩa namo maya Mwathani. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Nĩ ũndũ rĩ, haha ũnyite mũno na nĩkĩo nyendaga tũgathiĩ kahora. Thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura. Bwana asifiwe sana. Kĩ nĩ kiugo kĩritũ. Atĩ nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mũtego makagwatia andũ. Nĩtwanyitanĩra. Mambaga mũtego makagwatia kĩ? Andũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanitha wa Ngai, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene. Nĩtwagwatirio. Tũthiĩ kahora. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu. Thĩinĩ wa andũ arĩa mareĩta andũ a Ngai nĩ kũroneka andũ aganu. Na nĩo maikaraga moheirie andũ nĩgetha mamagwatie ta ndutura. Ta rĩu woro-inĩ ĩno itũ, reke ngwĩre, yethanagwo nayo mũthenya na ũtukũ nĩ ahunjia aganu. Ona nĩ kũrĩ andũ maratũtũmĩire maratwĩra ĩhĩ reke tũtuĩke andimi nĩgetha mekĩre ahunjia haha mahote kũhĩngĩca andũ aya Ngai meciria. Tũkĩaria ũhoro ũcio na Reverend Rachel ndĩramwĩra macio nĩ maandĩko marahinga marĩa tũrathomithia andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ kũrĩ mokaga mena mĩtano magĩtuaga andũ a Ngai no meha nĩgetha magũtege makũrute woro-inĩ ĩno magũtware ũgatungate kũndũ kũngĩ. Ona gũkũ acirika nĩ megũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. No ũratunyanwo wĩ mwana, ũrategwo wĩ mwana. Level ĩyo ũkinyĩte rĩ, no ũkinyĩtio nĩ Ngai rĩ, wĩ mũndũ wa gũka kũgarũrwo meciria nĩ andũ aya. Mwathani arogocwo. Wĩ mũndũ wa kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ we. Wĩ mũndũ wa gũcenjio mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ mũndũ. Mahũrĩte thimũ mũno kuma Pipeline, kwĩna ngurubu ĩratageti andũ, kũrĩ ahunjia maratageti andũ, kũrĩ matũmĩte andũ direct. Nĩguo tũtindira kũhe ũhoro wa Njuku, niĩ ndiaragia ũndũ hatarĩ. Rekei tũgerie gũtharũrũkania kanitha ũcio wao wa online. Tũgerie kũmenya ũrĩa tũkũingĩra ngurubu-inĩ ciao cia mahoya, nĩgetha rĩrĩ tũhote gũthoronjania andũ acio, tondũ kanitha ũcio nĩ ũkũgĩa na hinya mũno na nĩ ahunjia. Nĩ megũka na kiugo gĩcama mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ta rĩu ona me woro-inĩ, ona nĩ nyonaga mwanyandĩkĩra ka message, no ndĩragathikĩrĩria ndĩngata ya Ngai, ngama nĩguo thikĩrĩria biũ ũigue ũrĩa Ngai araria ũhoro wa ũhinga. Ũngĩkĩmwĩra atĩ ũngĩ, tondũ maikarĩte harĩa nĩgetha matege andũ na nĩ mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ ũcio mũno. Ti othe manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ. Ngai arotũteithia na hau tũtikwaria mũno, nĩ tũkaria rũciũ tondũ nĩho tũkambĩrĩria. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa andũ akwa nĩ kuonekaga andũ aganu, nao maikaraga meiguĩte o ta ũrĩa ategi maikaraga moheirie ndutura, mambaga mũtego makagwatia andũ. Nĩ wega ndĩrĩire kiugo kĩu kĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5:26 tondũ nĩho tũrathoma. Maikaraga mĩtego-inĩ ũguo nĩgetha magwatie andũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kũrĩ ũmwe wokĩte kũrĩa Gĩthũrai 44 na akĩhitha mũno, na nĩkĩo kĩagiririe njĩte atungatĩri arĩa mekuo.
andikite message ta twendi na ni umwe wacio. Bwana asifiwe sana. Acokirie kijira ni nyonire kanitha wa online na nĩ harĩ umwe ngeririe kwariria ajira ndiretie bishop namba nĩ egũkũhe na nĩ mũndũ itoi to nĩ ataũkĩkire. Ngwendaga ona niĩ gũtuĩka wa online niĩ ndũkĩhe namba ciaku cia thimũ thiĩ wĩtie bishop na mũtumia ũcio angenirie mũno. Bishop ena namba citũ ithuothe, we ũranjĩtia namba cia thimũ wĩta ũthiĩ ũmwĩtie. Na ngĩkena mũno nĩ ũndũ ũcio tondũ andũ nĩ meiguĩte na andũ nĩ makũrĩte na andũ nĩ magimarĩte na andũ nĩ mohĩgĩrĩirio ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tondũ ndona mathaa maitũ nĩ mathiru. Rũciũ no tũgathiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩkĩria gũtenderia ũhoro-inĩ tũkaũtenderia ũhoro wa mĩtego ya andũ aya. Rĩu mekũingĩra nginya online to nĩ ature. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũririo nĩguo kanitha wa Mwathani. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma nĩgetha nayo ndungata ya Ngai Reverend Rachel oke athiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũrathimwo na mũtũrio nĩ Ngai na mũtugwo nĩ Ngai. God bless you. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayure jamba
igũrĩ